agwethanire na thirikari ari obici atige guthie barabara guthukia indo cia andu iyo nie ndire na problem gitikire twahire musaria magiuga gitikiu gikirwo gatibaini gitikiu ni kega na no giteithie tondu musaria ni aratuithia muno kurora maundu ma thirikari maria president ya tarithai hida kana maraita tarithai hida tondu musaria alipotaga gwe president nani na ni atutaithagia muno na tugacokia ngatho magikorwo ni magwitikira uhoro wa CDF ikirwo gatibaini tuiguithaniria andu a mung'ethaniro na ithuĩ andu a Kenya Kwanza iyo ni njira njega tondu CDF ni fadi njega muno ikuritie matura maingi na niĩ ndarĩ nayo mathĩra na ndarutire wĩra mũingĩ mũno nayo na nĩnyonete wĩra mũingĩ mũno ũrutĩtwo kũrĩa Kĩharũ, nĩnyonete wĩra ũrutĩtwo Waichũrũa, nĩnyonete wĩra ũrutĩtwo kwa Maua, nĩnyonete wĩra ũrutĩtwo kũrĩa Gĩcũgũ, nĩnyonete wĩra mũingĩ mũno ũrutĩtwo na CDF. Angĩkorwo no tũiguithanie yarehwo mbunge gũkorwo gũtarĩ ngucanio rĩ, ĩyo nĩ mĩario mĩega. Nĩ gũkoretwo na ũhoro wa two-third gender rule ũrĩa atumia onao mangĩrehwo thirikari-inĩ harĩ andũ atatũ hagakorwo ũmwe nĩ mũtumia. Ndeto icio ingĩarĩrio ciguithanĩrio nĩ njega. Ndeto iria tũtangĩtĩkĩra ndeto iria tũtangĩenda kũigua nĩ ũhoro wa ngeithi na ũhoro wa thirikari ya nuthu mũgate nĩ tondũ rĩrĩ njenga mũndũ wanarumwo nĩ nyamũ njirũ onaga nginya nyũngũ akora mũthuri ũcio okaga ecekehetie ta ngamĩra akaingĩra nyũmba agathũkia nyũmba ĩyo na akaingata mwene okire thirikari-inĩ ya Moi akĩruta bunjo Moi akĩmwĩta kemwe thini jogo ri kimerio kimeria tinga tinga igitahika no ura gwathire agiuka akihoto no mwai wake vake mwaka 2007 akirehe bara andu magikua na kabega itika mwai wake vake muthuri witu mwe wake mwira uka wingire thirikari ni agithukia thirikari ya mwai wake vake aroka mwaka wa 2017 arashidwo ni president Uhuru wa Kenyatta araruta fujo arenderia Uhuru guoya Uhuru aramwita thirikari ni yake aroka mibango yothe vavangite ya Jubilee ya Big Four yothe kiharagana Uhuru witu muthuri wa twendete agitume na agitugaruruka agicenjia agituika ti uria tuoi mundu okite thirikari-ini ino ya William Ruto na yari gati wa Gachagua ri gutiri handu angionerwo kanya hakana no horo cio tungihotekeka na mweshimua witu Kimani Waichũrũa ni niĩ na president William Ruto twaugire athii hau tondu Kimani Waichũrũa ni njamba itu ya rũrĩrĩ rũrũ rwitũ na ni mundu ndihokete muno ngemwehokera rũrĩrĩ rũrũ tondu one ni mwanake mũgĩ ni mwanake mwega na ari ũrũme na ndangĩtĩkĩra handũ nyũmba ĩno itũ ĩngĩhatĩrĩrio na ndangĩtĩkĩra mũndũ athũkie thirikari itũ gavana wa Embu ũgwĩtwo Cecily Mbarire tũmwĩtaga Karinda tũkiugekĩrwo hau tondũ nake nĩ tũĩ mũrũgamo wake niĩ ngwenda kuga ngwĩra andũ a nyũmba itũ Kimani Waichũrũa arĩ mĩario-inĩ ĩno Mbarire arĩ mĩario-inĩ ĩyo makome na mang'orote itirĩ ndũngĩhĩtana tondũ acieri matingĩtĩkĩria ndeto cia ngeithi matingĩtĩkĩria ndeto cia nuthu mũgate matingĩtĩkĩria Raila na andũ ake moke thirikari-inĩ tũna njĩra ya kawaru kwoguo nĩ ũrĩa ngoretwo ngiuga nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo ti ndeto cia ngeithi irarĩrĩrio angĩkorwo ti ndeto cia ũrĩa magũka thirikari-inĩ na njĩra ya kawaru ndirĩ na thĩna na ndauga atĩrĩrĩ na ndĩraugire ira andũ aya rĩ matirĩ na ngoro theru na matiũkĩte mĩari-inĩ ĩno mena ngoro theru tondũ marauga atĩrĩrĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo inclusivity andũ othe maranĩrie Kenya arĩa matũthurire na arĩa matatũthurire na nĩ njĩra njega na we nĩ arenda gũikara thĩ na president marie na nĩ okĩte akĩona president na makĩaria no abunge akĩmoka gwa president marie arĩ nĩ baba njũru aramaingata kĩama kĩa ODM nĩ kwarĩria president we arauga atĩrĩ thĩinĩ wa ODM na thĩinĩ wa Azimio rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ kwaria na William Ruto na thirikari yake tiga we mwene na we rĩrĩa woka kwĩ William Ruto rĩ gũtirĩ rĩa twarehaga cia bũrũri arehaga ndeto ciake ũrĩa agũcarĩrio handũ wa gũikara ũrĩa mwarĩ agũcarĩrio wĩra ũrĩa mũndũ agũcarĩrio wĩra ũrĩa we mwene akũbangĩrwo ngari cia gũthiĩ nacio no arĩa mokĩte MP ODM kenda magĩũka makiuga nĩ marenda kũruta wĩra na thirikari nĩgetha andũ ao mateithĩke acio aramaingata rĩu rĩ ndũngĩingata andũ nĩ kwaria na president andũ arĩa mũkoragwo nao ũcoke uge we mwene kwĩ bata wa mĩario ũguo ndĩraugaga mĩario ĩyo rĩ no gũthiũrũrũkia ĩrathiũrũrũkia andũ atĩ mĩario na kũrĩa rĩ no nguga rĩrĩ niĩ ndikwenda gũgĩtuĩka toma ĩ reke tũmĩhe kanya ĩ ĩkĩario ĩ ũrĩa makũiguithania moke meke atĩa matwĩre no ndeto cia ngeithi ndeto cia atĩ no moke thirikari-inĩ itũ na njĩra ya kawaru icio ndeto njega
itigihote keka todu ni mwene digitikira ajubi ya itu owe akanya kwanza makiri ya magana meli matigitikira President William Ruto we mwene mudha maki witu nagitikira iyo ndeta kukwira na isho ni ndeto kwa litena tukarikia nikyo juga la meali yore mweli agikoti ndeto yoda kwira ilari yore isi gnisya kutaka hina na nihode nda kuria tewe your excellency na wado aliamale lora maadikiri ya maigua asyo no wado magoma nete maikale manyuesha imarekie no wakero atirele na yodhirikali ya Kenya Kwanza ilenda kuhudhira kanya waka usajia kativa asha hiyo tijikishajia kativa na kutiri mudu inapata na kusajia kativa maudumana tila uga maro ni maudumanini na ti maudumamu di referendum ni kuga IBC ni todo ina agusha niyo higwitha nilio hiyo na tutiri inapata na president ya ugete ona magieda kule heo buruotiga tuweka chairman wa IBC tutiri na lena todo IBC tiye tuwaga itua nera hiye tuwaga tutanga jige vura kuki igejega adwazi miyo ala mare nanya mwereta kwa system na deep state matuwe dageria mwema kabugatiri mwikia wakura dhali fata mutari wakura nyo wifata todo magu aneo mena system usi ya utarakura na hivyo tuke mera atiri mwikia wakura nyo mwisho na nyo uga iyo agikoni ya kwari liyo nyoega deto siya CDF agikoni iwe kiru zaino wakatipa negeza deto isu tige kutida ikiari liyo li kaunika odo wako hitu kili kule ya bunge deto siya two-thirds gender rule ni deto siya kuhetukili obunge deto siya giteke uke na musali ya kahidalaka ni deto siya kuhetukili obunge kwa mwenitu maudu tuwele tutatutuna tunatungire hukule ya bunge mwenye umwe aduwele maiwila nilie tumonde kuo arumashoke wira ini no hatiri deto siya referendum hatiri deto siya kusejia kativa 2010 maudu madame vata deto siya hizi tutigite kira siya kusejia kativa no maudu machi matatumana magiwila nilio marevo buge na inyanya mwe maririo abuge moke kuma 233 tono magiseje katiba bau ichuje icho nini icho no machejie na bururi uthi na mbere na icho tuti na bara